mwana wa muku ni akoragwa aciarwo ni amenyekaga kana mundu ucio ni muthĩnjĩri Ngai kana mwana ucio akorwo ari kirori ni mamenyaga kuri ciana ciaciaragwo inyitĩte mbuku ana wathi gwĩka ũrĩa moko ũgakora nĩ kanyitĩte mbuku o terei ikagio nĩ mũndũ mũgo na ũndũ ũcio wonanagia mwana ũcio ti mwana wa kawaida ũmũthĩ nĩ ndiũĩ gũthiaga atĩa mwana angĩciarwo anyitĩte mbuku tondũ kũu kwa mbuku nĩ twaumire na tũgĩthoma mũno na tũgĩtuĩka athũku na wĩtĩkio witũ wa ũkristiano witũ mbĩcĩtwo na ũthũku ũrĩa tũrĩ naguo na nĩ njĩra ya kũigua gwĩciria ona mũmũria kĩũria gĩkĩ kana rĩu woria kĩũria gĩkĩ ndiũĩ kana nĩ gĩaku kana nĩ gĩa Chabiki ndiũĩ mũria wa kĩũria gĩkĩ gwĩciria ona nĩ atũma tũingĩre handũ ha bata mũno mwana wa mũgĩkũyũ angĩaciarirwo arĩ na mbugu nĩ amenyekaga mwana ũcio agakorwo arĩ mũthĩnjĩri Ngai na akambĩrĩria kũrorwo mũno ucio nĩ mwamũre nĩ mamenyaga na nĩ makoragwo arĩ mwamũre no mũndũ ona mwana angĩciarwo arĩ na mbugu gwĩciria anyitĩte mbugu gwĩciria ona no igue maũndũ maingĩ mũno ona nyina angiuga mwana ũyũ ndamũgĩire na nĩ anyitĩte mbugu gwĩciria ona andũ mangĩamba gũtheka na mamũre na mamũrie ũtũraga kũu nĩkĩ ũrauga tondũ ũhoro ũyũ nĩ wathirire kuri cioneki iria Ngai onagia andũ na makamenya na nĩkĩo mũno nĩ tũrĩ na thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mabũrũri mothe nĩ marĩ mathĩna mao no bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mathĩna maguo tondũ cioneki iria Ngai ona atũmagĩra nĩguo andũ mamenye arĩ nao rĩu tũtitũmagĩra na nĩkĩo nĩ ũkuona mũndũ athiĩte thoko na akoya Bibilia akambĩrĩria kũhunjĩria andũ na nĩkĩo nĩ ũkũigua mũndũ nĩ agũthondeka kĩama gĩtarĩ kĩaho na ũkona nĩ aheni andũ tondũ tũtirĩ na mĩgiro bũrũri ũyũ gũtirĩ bũrũri ũtarĩ wa mĩgiro mũgiro na Gĩkũyũ nĩguo tũngiuga nĩ watho Ngai nĩ watho gũtirĩ ya democracy kana Ngai ũikare ũrĩa ũkwenda gũikara nĩ watho na watho ũcio nĩguo ũtũmaga mũndũ atũre harĩ nyamũ nĩ njugĩte o rĩngĩ haha nĩ instinct idiraivago nĩ instinct atĩ gwĩ kĩndũ kĩratũma kanyamũ geke ũndũ no kona karekwo na pattern ĩmwe nĩ nyamũ ciothe no mũndũ we akaheo watho ona kanitha nĩ mawatho mayo no ticoke haratuma mwana nake nĩ aciarwo arĩ na mbugu mwana ũcio waciarwo arĩ na mbugu anyitĩte mbugu nĩ kuga mwana ũcio nĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩu Gĩkũyũ gĩagĩkaga mwana ũcio gakenjwo njuĩrĩ itie njagũ ciothe igathira mũtwe nĩ gatigagio gacuĩrĩ igoti gacuĩrĩ ga gĩthiũrũrĩ gacuĩrĩ gaka kahanaga ta ũrĩa ũngĩkĩra kana kabakũri mũtwe na haha ũguo wenje kũrĩa kũngĩ no harĩa kabakũri gakomeire ũtige njuĩrĩ itarĩ nyenje yonanagia kana kau yonanagia mũndũ akona ona mbicio kana ona njuĩrĩ mwenjere ũcio harĩ Mũgĩkũyũ amenyaga ũyũ gaka nĩ kana ka Ngai na njĩra ya kuonania nĩ gakarutĩra Ngai magongona nĩ itua mbere gũkorwo kana karenjwo gacuĩrĩ gatigwo gagĩthiũrũrĩ igoti no gatingĩrehwo gatagatĩ ga kĩongo gatwaragwo na igoti mwena wa ngingo na mwena igoti ĩyo yarĩ mbica ĩmwe ya kuonania mwana ũcio nũ na agatuĩka ũ akinya gũturwo ndũgĩra rĩ ndatũragwo ĩmwe kahĩĩ gothe no mwaka gaturwo ndũgĩra mwana wa kahĩĩ aturwo ndũgĩra nĩkĩ ndũgĩra yaugaga atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ mũũgĩ na ũrĩa wamwĩra nĩ akũnyita na ndangĩriganĩrwo nĩ mũndũ chap rĩu gathiaga aturwo ndũgĩra ona tiga chap nĩ atĩ ũhoro ũkĩario rĩ
no auchokere ureigwire wario ena ugi nemu bima ke hakiri ureigwire no achokere no ya gigo na kono wetu kiharo ri igotini kiugo ya ciari cio no agichokera na ndike muri ya mu ko aragia oragia tiriri mwana ucio ari mutu murio hidio ari muture ndugira iyo ni kuonania ari mundu muge miario yake igitwaro kiharo andu makaharane nayo tondu ari mundu mugi ukunyita kana kahiga kana ko gaciaritwo kanyitete mbugu yekira gudugira igiri dogira ichidi nitumite twiri tuguthecererwo iguru ria gutu turi matwiri tukaharukio tumite twiri kamuti kamwe kaugaga ni ndugira kawaida ari na ugi wa guku wa kawaida na gakeri ari na ugi wa iguru na mwana ucio akuraga ahetwo gitio akawa atuika mutiriri bururi kana agatuika mundu mugoka na agatuika kirori kana watuika wa matasi agatuika na muno agakorwo ari wa matuaku uyu ti undu waguragwo na mbia ona ti undu watuikaga ni uraria muno gukira andu aria angi to ti uria mutetia tete woka igũcio ari na point akaheo giti uyu ni undu waumanaga na ukai ucio wari watho mwana agichiaro anyitete mbugu mwana ucio atindikiririo ngai kana arorio ngai-ini umuthi kuri ciana iria iciaritwo kana iciaragwo anyitete mbugu no gakora mwana ucio ona gutiri mundu ona ndari atwaro kuri ngai ona ndari atwaro mbere ya ngai ugakora mwana ucio ona ndari maaticio tondu mwana wothe wa mugiku no mwaka maaticio uguo ni kuga ithe na nyina mamoe mathi nake mugunda ni njira ya kuonio ati we no arutire wira wa kurima netha indo ciake kuri angi matwaraga mwana maguimo ni undu wota mwana agakura agathia kurite na kirira kiu mwana ne yagirirwo gutu-ini nake roda kayukaia machiu ni kana kanini gaciarwo kera gutu-ini ndukayukaia indo cia wichi tinjaga ni nume na kana karero ona gatui kwaria ugai niguo waturagia mugikuyu no ni kuri na kindu tureta ukanitha ukanitha muthungu aurehire ni undu wa divide and rule no rari mwega muno raturite uri mwega ona wakorwo wari concept yo nyene ya tukanitha tuingi kure hono muthungu twari twakugeria andu kugiria mecirie mwiciririo mwe na nikio mugira ne uga wega tore kiguthi hana we Presbyterian hana we Anglican hana we AIC hana we CMS hana andu makaigwo guo no na magika guo uhoro wa muheanire uhoro ndwari muchafuko ndwari na muchafuko muchafuko wothe waumira thiini wa America rira gwakinyire handu gwituika cooperative bodies kana makambuni maria manene mari no hoti thiini wa cooperative boardrooms ciao kuga utoga ukuga atia na muikarire wa andu athi maguikara atia magukaikinya rira ritumburite thi ria kuga ona witeti guthii na raini no
corporate bodies hicho ikauga, wakati ambapo timu ya PSV inajaribu kushambulia Man United mara mingi na Simba. Na hivi Afrika kana Kenya no witu wa maite maitu na nituletigira kuhuta maundu macio tukoya. Ungikorwo ni waciaritwo nyitite mbugu na riu no atuikire mundu mugima, no maitu gudakwirire na to gudakwirire tondu andu acio ni a kanitha na kuu ni maumire tondu matitongoragio ni watho na hatiri kindu tugwita hatiri watho wa unduire wao. Mundu ucio aturaga nyariragwo ni maundu mari iguru muno ma mathina mataramenyeka tondu niekirirwo ruri ni Ngai mutura mwoyo ati kana gaka ni gakandutira igongona. Mwari marataurwo muthi matiri nurikiri wa gutaura. Rĩrĩa na muna vi agichiaruka kana gachiaroga atuika ni muna zarine ona gatikanywa njohi ni maundu maya mambu marorago. Achiarwo ate ukaigwa muraika ni aria araika ni gukua makuye turiki okutuika Kristiano akisasa ri araika ni gukua makuye. Wira wa araika ri watigeirwo eketo bekiuri kiniki Zikiri mutabeno wa Sharife mwega muniza nyakati mwaka wako ya kuligwako na ndona mwaura oria okiuria kiu na ngoria wicokia na kiu nigwata na materero kwa maundu tutete mabata muno wori rugacoka rukaujugu ndabatuka urajobeka hari witiki wa moyo kuyo ndugimana koi wote wangu mo hari witiki wa kuyo ndugimana koi wote mudhuri wa maturagu ndugimana koi wote mudhuri wa jama ya matati ndugimana koi wote mudhuri wa kirira mutonya atonya kana mutonya wakirira araduki tumukiriri fururi todo abari makoro wa makuwe kwana nore wachiarire wogizini wa muhenere wohoro zini wa makanisa hati wa mataratara tropa oria urumagirirwo wakora mundu umuthi uchuka igua nethi muno ona ni ateka bishop na thira mundu ona ni bishop wakora makanitha mangi bishop ni karita muno hau wega atuka bishop anaikara kanitha niyo tamaka mirongo itatu nirakuoka igua bishop kuna ugemushi unathia gatuika bishop Tatarachi na moira maya ni manyitita neten na mutaratara ya watu. Bakuzi na kule iguru ihana ta Santas iliyochikagiriyo roketi na maroboti na chato ikiruize outer space na kukua mudina na kukua jata. Roketi churira chiagia nathina iria iguru itithondekagirwo iguru na itikoragwo na andu mathondekagira guku thi igathondekwo na ikagira na ikagia mwerekeo igathi kuria guthiaga hari maundu ma kiroho thĩinĩ na iguru manyitaine na mũndũ arĩ kũrigwo nĩ haha nĩendaga kwaria maũndũ ma iguru wona rĩrĩa ũraigua ma iguru gĩtirakuona na gĩtiragũtambũra
Nangiri no iwe kana gakoroka n'umufundi wa amaturanga. Kako areja wajama. Yakirira. Igoro bigasagazaga mu wanokyo na mukiyarire wake. Arakiyabonye igitebo. Igoro bireuga. Ejo tukorwa afana kuba tumwe, twaba turi ahedetu. Wanokyo agakora igoro biramwita na imwe n'umuragiriya. Yakai akakuba adwakwanga ni kwa wamenyo. Waguma mo kagaribia rwuri rwa Gai. Watukana na wandu matari ya Gai. Wakizira iniyagiri tionu kuhikania na adwaduriri. Tobukera gezira gacha bichopa. Yache mwekera. Wakiona tena wote wambaile mwokolo mwote. Tabrazi yakiri yanda naki kurana nage torania na makina ifaka na mfoko mweo. Wakiro ya maite mageta. Wakoro ya mbauti mfoko na mbauti mwokolo. Tabrazi inatigiri. Tabrazi inatigiri ya tuka gani mtu. Agora me hoteli. Ganhamos o cunho no ato. O ato é o mori na mutiari o água, mutiari no ato. Mutiari no ato. Mwana kao ija na hati ya mutiari no ato. Mwari kura doka kyoku. Mwari mutiari. Mwani yogeka nani ya vile akbali ya ukuburawe. Mwani tuiga na mabili ya ukura na dori mataro waka mwanja mani moyo. Mwani ya yaga mwaga ya muni mukana. Mwani itari ya niari kidu kia mwanya muno. Algo na choka na mchi. Mwani ya zadagi kuro choka mchi. Ukauga kira mwageza daktari mwageza dagi kura wancho kana muchi. Mwanda daktari mwantari yani nyao kura chokana muchi. Tabo dai ya joni hona ya nichare mo mwe choka muchi. Mwe choka muchi wakona kureka tafuri wahi kuta. Mwe tora ilo gaga vire utia gase yose. Mwe kaburi kamu. Unaona korone kanya gachu. Todo mupurire wazi no ni wazo. La convigia dakara na wazo. Biblia no wazo. Mwangi da kumi na wazo wa Biblia. Watu wengi wakirua Kristo haumiathiriye. Kristo natukurie. Hari nada nangu Kristo natukurie. Hari kuwero lachio. Watu wese mwabo au wangu. Watu kafurugana. Kristo nera igiriwo kondo watari. Mwana mungu kaweja na mahidi mandu wa makuta. Wabupire kiasi kilo nao one. Damu ya jirire. Kristo ni athirire maungo maya. Nani ndu wako wapo. Na mungu watu wani yagutire wapo. Na Biblia ti wapo. Waki wakinyuti. Na maungo maya mote marafa udike wa Amerika. Na mungu waki ujageke kia mwawa.
Nitokwa bila uzina mitaratara kuria kanisa yasiride. Na kuria Amerika kimo ya Amerika. Todo Amerika kanisa oya control corporate corporate boardrooms. Corporate bodies. Mapegi. Makabuni maneno mwanzo de kadege. Makabuni mwanzo de kamtoka. Machairman makabuni chu wale mwita kwa president. Wala mtemunu ngapa. Na Biblia ya hole mno New Testament kirikana kwa kidamiko. Kama haka ni mkono gizi dana mwetiki wa akai. Ola hati ya kare ukai dari kwa. Wala chiriri wa Mungu. Biblia umuti wa mechiri wa atia. Akawaga yariko. Akawaga idaitia. Na dharama ya gaiwa wake niwe mwene personality yake niyo gai. Kwa hiyo kura huju Amerika. Na wakawa haleluya. Nini kujio yako hura gai kura gai kumina gai. Marekani nufu wetikiwa ado a India. Mak India, subcontinent ya India. Brahindi. Na marekani wetikiwa Red Indians. Wakrocha niyo, tugunugu kudari kidu yake. Wakrodeka mchucho, ukachoka, uka export Mtoto wa Kenya. Wani atiriri. Mwana wachi yanduwa nyitete mugori. Taburu na hone kire munori. Tabu katia. Yakabuna Hasharefea mawega muneza idha nagakia na daikanya. Kawani wani wa mukuru muno. Wangara, ureweka uwoko uzi. Wangaweka uwo. Ureweka uwoko iguru. Wangaweka uwoko uzi. Wapangire tamu mauduma ukai. Wakamanya halera wate. Jawa tansi nisi wakagatheinwa wahitumu. Na maandikuru wakurumu. Wana witiku tofauti. Baraguveti ati abarana to maikagia roketina kumburu mabada kagurugo kofi ya giya wagene ya so duka rugo kofi ga tayi na kumburu nina ya maso duka gira iburu ne fitu bati na korea e baro bi ko da tsi wa bi toki hotika hatari wazo wana hatuma ni tofauti mno. Kwa nitago law of nature, ya gravity. Wanafanya ni majimuno. Wanu wapo mwe. Wanamitiga megia. Ambara, mwafiletare, mwetari mwe ndare manwewe nangai. Wakrogan Amerika nakare kare pada krokan sahi aku betul nak kona. Orang orang nak guni hinyosio, ego mana orang yang dapat ikut kamarimu, orang yang kau kahragan nak ukar hebi nak kau tu kamarimu. Anak dia kemudian dapat cara kare hebi nak. Anak dia dapat hujau kare hebi nak. Tapi tidak berbeda tiada tu ada hujau. Ini mirare ka. Essa è un testimone di così. Amasa. Wọ́n ti mẹ́rẹ́ ìdàkọ́ kó ti mọ́rọ̀ rẹ̀ ìrádi ẹ̀rẹ̀ tẹ́ ìdáwọn mọ́kànlá. Wọ́n ti mú electronics na ilé ìjọsí ọ̀rẹ́ ìrádi ẹ̀mà ní ilé tí ó rádi bẹ́ẹ̀ ní ìdìbò rádi náà ti tó ìkàràtọ̀. Electronically ìkàràtọ̀ náà rádi kúrò rẹ̀ bọ̀tí. Ìgbọ́n rí mílíọ̀nù gbórí ìkàrà.
obudde ku ngaati yali so long you're a human being, you don't need to like it from home. Quattro halcarea ogeakia. Never come up. Now you do a kind of create a new spirituality. What you can look at. What could you learn now? What could you learn now? What? Wanaponyera mwenyewe kunya reka mungu kudole kumupoko wao hatekanaga na seminars ukangwa na mtu Washington na tokolia ama kaboni wakikoma toka Washington wanaozi mchimenyo Beijing na timia ofi hafika mfatimia watu ni mwati wakati ya Beijing Wanayu kamkeru ni implementete. Wanayo iliyo Beijing. Atiwale mara kuna mwetu. Matuotea. Wale watamu hivi. Usoke feedback. Parutoge. Eweku na nini wakawiko. Ni vati kumenya Yohana Bwana unataka mwigai yaliyo kaka tunakuwa ukaongea hasiraka wala Beijing wala Stockholm wala mjamani wa Cairo wala sira kachiraka Wakaigua how digiti na digitike. Wajiki zenu wabuli wale kuhudu mungu chao. Tangu mpoku nyatu malite tanyo chako fukia watiki wa mwiko. Aina maaro meshiri. Wajiki tukizwa kanisa wanki iki hora matina mara mali kuhu odoki wa sobo. Todo manda maudu mahetu. Wale nuno. Wale kulia na hitu. Progress kani ya mungu lumuwa na mungu luokuita mbali na ukai. Ogu kati ya goma tia pogu. Tajira we muwachi ogu kati ya goma tia pogu. Todo mchi tukimana. Mchi kila na mungu lumadini. Kutiri mwaki. Kristo kiri huwa mwaki ya nagasi kiri. Wakuru wa Hanam kwa mhutima maito ya Jerusalem matinahu akela baiki yasa Jahannam taka wakazilika Jerusalem kwa watu wako watu wanatoka walimogogana machi ya mwanka giroku mundu wakamiyankani anasarita mwana wako ili vitana wakera walikumugaitu Ayadu maikaji ni kuike mwikaji utumaji na ulito wangu uwakorana ulikiza walia mukanga uwakorana zogu kwa bila kuhuru wa mayu wabisho atanakiwa utoya kawira hatu atanamuta niruko wae hili uwaingiria wadu marikumai wakiwa weka wae Toto Wako Ewiku Noa Waki Noromerero Waki Noromerero Wako Lia Mwaduri Wako Kanyoka Taudo Arina Uwe Komu Ike Waidamu na Nwana Tawa Komuno Dama ya Mida Yomwe Tuko na Keha Aikira Uwe Komu Zini Waigira na Zini Mwana wewe mkurokuhana hari roho
warangu ete malaki ituma mugiro weke nike tukabona weke n'ubu todo ekonye pomo etaje pobeka nabo utachiari tuzini wako Hii ni mfano within Roma University, where omu wakana na hizo wako waka wao ya mkuu yale mwe ona wizi hiki yale mwe ona buku chake yale mwe ni kuva damati ya mkeni todo damati ya tike dogo ya kakayo mko damati ya hili mwili ni nyingine mzia miaka ona yote makao ku wao kuna hata na kumukibia Baadhi ya kamera haijamulia vitu. Wakati bado mno ya narema. Wakati ngeri sana na mno. Abaye kulia mali na mwisho nalizira mkiro kwa ara makamaka. Abaye mnahata wetikiwa wao atia wakilia nyamo ya kumbe makilia mama kama wao ni. Nyaka Wataka. Ya kuwini zile kihana nyoka, nyote. Oba dogi tata goni, oki okwele uku. Todo uku ochipe to me environment. Yawanga na yuri na kundo ziku ya fogu watuwa. Ochi mungu uko, utaduni tunikei. Mwerago, urino nito fogu. Nagogona mote magi kuyu. Mama ona marina kidu provita science. Ona ukinyoni mui kuyu. Utuke pasta niwa tukana reva adikana macho kuna niwa watani na mweduma ukuro na mweduma. Tizi tu kuhura, mwenu kuhuru, mwekuru. Mwere mati. Programa controllarato ogre inasa nima ikero kitia hina ku kana chato ya hina ku ogata kibo kunti najiri tu ni dino mwana chiaro agata kibo mwana marangu tugaje ko mwana makuri mwana ku ana hizi tubo kunti tugaje space zile hina ku science, physical, even spiritual science. Wanakuwa gani kuna tauri a science ya ugari marikuwa tauri. Gana hete ya ovichio. Wado watu rono uraka. Wano wadi, kanuda kinisi brite, avete yosie, awadi yamaku, awadi John Hopkins Hospital. Anakora the top doctor there. Wala wano muno atoro. Wala no red muno tiri. Wala halika mungu kaipo. Kaka atoro wikuru. Akonjati. Wala cheti ngara cheti. Wala kama babo. Incredible. Andate. No. Gatora drum. Kana gatora goma. Naturally. Wewe viatu. Wiki. Mtuonge. Bora. Okay. Correct. Agora nili tukultura tulipo. Watu watundago na nguto na muzi ona uchu. Kile kia mama kwa gitihana kile kia mama hidi. Na gitihana kia mfuko. Na kia mfuko wate kia teri ala mara hiyo wa ganguko. Adwaya mwaka jikola. Ndio gutondo adwaya bati gututida kide kana habre hariwe ga wa gai nani wa uki na tere na karagiko
Era umenya aliyo alipo wao kana aliyo na alipo wao no mafoketie na tarawa muhoya wa Ngai matingaria watire mero aigo kumehera hiyo matingaria Kaya bukrake kure hetu na mfogu Kaya tumu spirituality Ubayansi na kiro kweda Azikuru Sarara akudra kuira nwaka World relativity When I was in the university we follow with our looking no whole degree Pamoja na tilamu kama profesa Zaidana Nalifanya wa program zetu Naara ni mimi Ikiabrilia miaka 1980 Miaka 90 na kiukaizuru Devo kiukaizuru yate Owe ni kuba hakuyote Mwana ibara Ata mpachio wotiri odu atakeka Ako sabona akurauba duhikiki Wasiriri yosho okare hoteli wangu itiki watu Waka hiyo alikuwa Nao wako alikuwa Ganti siejelia nandagaruka Nao tuwa regai Wako tubarika Tena tine Wako odoya watu Waisho ni gai wa mungu Agi wa siejelia Wawadi ya stages mani siejelia Wavugu wakuletea kirago Gawogi Todo tutikuhaya gai munani Wadi wadi Yehi na tutikuhaya gai warodi Naro Wewe ndekera bakari yake Wewe huko ni mzini kwa ile toba kwa rikini Yatani ni gai mtola moyo Wewe ni gai wa watu Kama usiarona Kami cerita baru Dan kita kami mana Kami kira mungkin Mungkin kami tak Maka aku lagi Orang mungkin dia gawe Waktu waktu ni Orang mungkin dia gawe Kau dekat Ebitya mwana mwana bona Nakumentera kabuwe Uruchiari Bao yuma na mwana wako Achibona Wala godo ni nduri Nanda kumenya Nanda kamenya Wala godo hata kumenya ni achirita mwana wako Lakini mundu wati kio umone hali kaita mwuku Kabu wako atia kema ini Yakuke hayagrasi Zehane makaruta magogona mao Mauli ya mungu wakwari na ngai Asi ya kudu kumekozu Inato ya kiranga na kimagona kia kai Tabu kwa kudu kuteri Awasi ya kwasa kudu kuteri Kwa kuriku Ukaji na ngai Hawa wakora roho Atawa tena kiganja raiku Wani kwa mahoya magi mahoero maiku kabubwati Tabutiri Hari owi tikio Hari oadu Wani wati mpunti ya unanka wao Ya mkono nikirmani Aniwa batana ke gaya raikuto Wada modu wana kikohoya kiringa gaya ke au choke mkono make Wa kono doi umakwa Okoro uchiri
tugire gufira bari ko ugarwa ko riguru Tabaharaka kwenye dakaha wetu. Wale gaya dini oya kitikiti gigea. Ogaiti kama ya kumulu. Bala tikisa kitikiti. Bala ni kwa mzinungu. Mzinungu otoka nyoka. Halo kaha. Ako wao ubunge. Toka ufuga na ubunge. Toka ufuga na science. Toka ufuga na ugai. Wadoto makiru na picha maito toba kwa kidu wakaiwa na hadi kifugo biblia hii na kwa hiyo dokaiwa haile na kwa kuno yoku ndio kwa kete aiwa do modo wa kakira no gogo aiwa kidu wakaiwa erado modo fativete na mai maro kwa no gogo wao anataka wa mwone na iko quest daily quest Upote kanjoka. Toko mwazoke. Waka na haikaya nani haa. Pauti ya goitudia tumatuare. Wani makogo maria tokai. Matau kuna magena mimi. Wani rungijigo tiaga ini ale haradu wakepo. Wani tiaga ndri murehe. Uko kene nini. Wani haradu abu chokia. Wale mtakanya ngare kanone ya rufu wayaka. Hai gayu tani wagwa sio. Gai kuliki ai guru mera tugire go kozi tu kontra go ni himo moto na guru pore ko nekaka. Wale kama ni tora ai na mungu aja akilitano nge makenena nge makiboka na dole todo pia woke. Ati mugwaja mwaraika mugwaja kaide metara mungu nuchi Wano ati kidu kila kile mungu kila kiki kuigana kila kuigana kila kiki kuigana Geuka de hando araudia Nino hadaja rutu wakia yohorwa Wana gani Aitoma mumanga mingi Nachira mumara udi Mwana haugu Wanacho kukaiba karibeta ni karaho Mungu kristiano gadi hura karibeta Tudunia hone kiyo nyo mrekoni Wana karibeta ni kiyo Karibeta na roharwa Barone Orucharo Kana wahobe choro chofa Hai haduru hii kuraga Oye nirwa muraika Wanda to Wagwa na Kenya Wangu mwa Kenya Wangu na Kenya Nitako Maiko Maiko nyore Mabu Akago hana hivi Wano representa wake presentation yake ikorago yari yakwa Manake mwiko liragwa iragamba Kuna karikana Ego liragwa wa ikigamba Mukiwa Awari toro okome nada The signs area very good mara brillo corona. There is something or na comenanda. Really the mara gota or more quality was karonga. Maka brillo kunga hariki du trigo to toy na ni hidi kongo forma. What of the king who knew study the university at Harvard? Now the target over many forward. Thank you. Tukomana nisi kidogo kimera nyuma yake kiko mnawa ndio kwa matomati haramu za kutoa nyama yake kwa urocho ndani kwa na jana wanga ndio kwa American Extech
tukali jinsi ni kutufanya tutumie tunamuzoko na muzoko na taiwao Mabubu hakwira oje wiki mmoja mmeloko na muburu na kirira kama ngune kiaragire moto dogo Mr. Smith na Jones na kuri gariga kyate okeka ezoto tigukumbira mwale matu hera ale matu nabulona mwanao mwango ya mwakuri wako kasere kikana wa kasere kinatu kaza update explicit on that wakawa sense Firma jeshi la Mudugudu kama kana wake wakilania